Mũingĩ icagi-inĩ cia hĩndĩ ya wĩyathi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũgunĩkĩte na ũteithio wa irio iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ thirikari nene thutha wa gũkorwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu nene. Irio ici iria iraheanwo kũhĩtũkĩra wabici ya mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩno Faith Gĩtaũ ikoretwo irĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ, aikari makiuga matanya mao ma kũhũna makobobanire o rĩrĩa mbura yagire kura na irio ciao ikĩũmĩra mĩgũnda-inĩ. Gatimu nĩ tũgũcokia ngatho na mũno kũrĩ women representative Madam Faith nĩ ũndũ wa gũtwĩciria tũke gũkũ tũhe andũ arĩa mena thĩna irio na nĩ ma mwaka ũyũ nĩ mũhũte tondũ Gatimu tũtirĩ twaheo irio. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo na bũthi mũnene wa maĩ amu nĩ kũrĩ ihumo nyingĩ cia maĩ ĩndĩ maĩ maya mateithagia andũ a kaunti ingĩ. Mũhiano arĩ ndemu ya Sasumwa ĩrĩa ĩheaga aikari a Nairobi maĩ na njũĩ ingĩ iria itwaraga maĩ kaunti-inĩ cia Laikipia na Baringo, ĩndĩ aikari a Nyandarua matirĩ maĩ. Kĩrĩa tũngĩhoya mũno nĩ atĩrĩrĩ, maĩ macio matathiĩte Nairobi rĩ, mambe mateithie aikari a Nyandarua, na kĩrĩa megũtũteithia mũno to kũnyua tu, tuone nginya maĩ ma kũrĩma. Aikari aya nĩ morĩtie atongoria a Nyandarua gũtetera kĩhoto kĩa andũ a Nyandarua nĩguo mone maĩ ma kũrĩma nĩguo kwĩhũnia o ene na bũrũri, amu marĩ na mĩgũnda mĩnoru no wagi wa mbura nĩguo thĩna ũrĩa mũnene. No nĩ tũrerĩgĩrĩra thirikari ĩno nĩ harĩ handũ ĩgũtũkĩria ona ithuĩ tũhote gũkinyanĩra nĩgetha ona twarĩma rĩrĩa twarathimwo na mbura irio citũ nacio igagĩkinya thoko, tondũ no tũkoragwo twĩna thĩna mũnene nĩ gũkorwo atĩ ithuĩ ona twaheo mbura nĩ ithuĩ tũngĩhe nginya Kenya irio. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩno Faith Gĩtaũ augĩte kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ ũnyitanĩri wa atongoria kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magĩa indo ciothe cia ũrĩmi iria ikũmateithĩrĩria kũrĩma na kũnina ng'aragu kaimana. Na njuge ihinda rĩrĩ rĩa Christmas nĩrĩo ihinda rĩega mũno kũnyitanĩra na arĩa matwandĩkĩte wĩra, kũmahe gĩa kũrĩa nĩgetha onao maigue mena atongoria mathurire. Mũingĩ naguo nĩ ũkinyĩrĩirie no mũhaka kĩhonia gĩa thĩna wa maĩ gĩkinye mũthia, makĩũria atongoria gũthondeka mĩtaratara ya gũkinyĩria mũingĩ maĩ mĩciĩ-inĩ yao nĩguo kũmahotithia kũgĩa na bũthi wa magetha. Kĩrĩa kĩrabatarania mũno nĩ thirikari itũ ya kaunti, wa mbere yambe ĩgerie kũrora mũno kwĩna maĩ maingĩ, kwĩna water bodies nyingĩ mũno thĩinĩ wa Nyandarua. Kĩrĩa tũrabatara nĩ connection, system ya connection ya maĩ, maĩ mangĩrĩma. Na tondũ wa ũrĩa kũrahanaga gũtarĩ na irio, andũ aya nĩ ahũtu, ũguo kũmahe mũcere na mboco nĩ marakenera na nĩ irio ikũmatindĩka nginya iria ingĩ imere. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.